kwiyeheria ngwatanĩro-inĩ ya aruti wĩra thĩinĩ wa sekta ya ũrĩmi wa mahũa, makiuga mateta mao makoniĩ mĩrutĩre yao ya wĩra na mĩcara yao ya igoto matikoretwo magĩthikĩrĩrio. Aruti wĩra aya rĩu nĩ morotete mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Francis Atwoli, ti mũikarĩri gĩtĩ nĩwe mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya Cotu, makiuga nĩ atiganĩirie wĩigĩrĩrĩki wake na kũingĩrĩra ũteti wa bũrũri, ta ũrĩa Ngina wa Wandurwa aratarĩria. Ona thutha wa gũkorwo magĩteta kwa ihinda iraya makienda mĩrutĩre yao ya wĩra kũgacĩrithio, oro ũndũ ũmwe na nyongerera ya mĩcara, aruti wĩra aya kuma mĩgũnda ya mahũa mwena wa Naivasha maugĩte gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩmathikĩrĩria ona kana kũmarũmbũiya. Mwĩhoko mũnene ũrĩa marahocetie ngwatanĩro-inĩ ya aruti wĩra sekta-inĩ ya ũrĩmi ũhanĩte ta waringa ihiga, makiuga mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Francis Atwoli nĩ amatiganĩirie. Atwoli, unapenda siasa ya Kenya hii sana. Viongozi wa kisiasa national unapiga siasa, lakini kwako kwenyewe mahali ambapo unaongoza imekushinda. Na imekushinda kwa ukora ambao unaanza kuchukua wafanyakazi, unatuweka kwa mfuko, unatukulia njugu. Napeana 14 days. Kama hata kuwa amefanya kitu, kama hata kuwa amecommunicate, amekuja kukutana na members, itabidi tuende njia ingine. Maya mokĩte rĩrĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrararĩrĩirio gũtabanio nĩguo gũcagũra arũgamĩrĩri angĩ. Kĩratĩririo aruti wĩra aya makiuga matigwĩtĩkĩra gũcagũrĩrwo atongoria. Sisi wenyewe tulikuwa tunataka tutoe branch secretary na ofisi ya branch secretary hapa hivi. Mahali ambapo imeenda South Lake huko chini. North Lake huko chini. Mimi nataka kusema hivi. Hiyo ni ukora, hiyo ni wizi, hiyo ni kunyanyaza na kumaliza wafanyakazi wa maua. Hii election ni haki yetu. Kwa nini tunanyanyaswa na hao watu watatu ambao wameenda msituni? Mtu wa kwanza ni Kemboi. Tafadhali mwandishi kwenye huko, sikia hii kilio ya wananchi. Machiefs wako hapa. MCA wa wadi ya Lakeview Alex Bogwa atarĩirie atĩ ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo kwa ihinda iraya, akiuga nĩ hĩndĩ mateta ma aruti wĩra aya mathikĩrĩrio. Kuja na their pay slips. Mwananchi anainua pay slip yake ambaye pia iko duni zaidi. Wananchi wa Naivasha waachiliwe, wachague viongozi ambao wanataka hapa Naivasha. Wajichagulie wenyewe ili matakwa yao, shida zao ziwe zinasikizwa katika meza kuu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Na kũgĩna kuo aciari mwena wa Mũthithi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mendekithĩtie kĩgĩna kĩa basari kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari cia matũra gĩthuthurio na kinyi nĩ mũthũrimi wa mbeca cia mũingĩ, kuona matikoretwo makĩgunĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kumana na kĩgĩna gĩkĩ, makĩria rĩrĩ maracokia ciana thukuru. Marĩtio makĩamũkĩra ceki cia basari kuma kwĩ MCA wa Mũthithi Boniface Bao, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria. Makĩciĩtagwo macini na itiagaga confusion. Mwena wa Kambe Mũthithi nĩ kuo magana ma aciari kuma wodi-inĩ ĩno ya Mũthithi Kĩgumo meyumĩrĩtie kwamũkĩra ceki cia basari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa MCA wao Boniface Bao. Na haha niho maikĩtie rĩtana kũrĩ mũthũrimi wa bajeti ũrĩa wanandĩkithia thirikari cia matũra itikaheane ũteithio wa basari. Basari ĩyo ya gavana kana MCA nĩ ĩrateithia mũno aciari arĩa mahinyĩrĩrĩku, na mũno nginya aciari angĩ maratigĩrwo ciana nĩ airĩtu ao makamarera, ukona mũndũ ũcio ndena hinya no nĩ arateithĩrĩrio nĩ basari ĩyo na akahota gũthomithia mwana wake, nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte na basari ĩyo ya gavana kana ya MCA. Thani hakwa ndĩrarĩ na ciana 2 secondary Mũthithi na nĩ arahotereirie kũndeithĩrĩria thĩinĩ wa basari ĩyo, na ndĩrahota
gukorwo ngithomithia ciana icio ciakwa. Umwe ni ararikirie ucio ngi nake ni ngukite kwamukira basari na ni ndamiamukira na ndakena muno ni tondu ciana iria iraremereirwo ikuremerwo ni guthie college kana university ni meguka haha kambi hena kothi ya moko mwana kothi iri enayo wendo ri enaguo Ngai no ekumuteithia na ni egutwika wa gwika. Ni basari ya kinya milioni 3 iria ihetwo arutwo a secondary, college na nginyagia thukuru wa kothi cia moko guku Muthithi. Mwarimu munene agitariria bata wa kothi ta icio kuri aria matahotaga kuingira university ona kana college. Uhoro wa technical training ni kwenda gwikirirwo na njira nene muno na toro ndikwenda kwaria muno no nyende kuga ati over the December holiday ni ndirathiurukire Embu and Kirinyaga County team leader wa examination turamakaga igeranio cia technical na uhoro ya weho ni ati ndi turikite kumenya ni policy ya thirikari hetukitio ni cabinet ya ati tugikiria igeranio no muhaka mwana arihuragia form ya kana arenda guthie murimo. For the first time niguo turekire wona wa mwikirithio kamwita ukamwihurithia form no wende guthie murimo ire he namba ciaku cia ABCD. MCA wa Muthithi Boniface Bao akiuga mahete ceki cia arutwo makinya o 2,000 ikereka-ini riri. Ni ndikiria ha muthenya wa umuthi nigetha tu support ciana citu ithie na mbere na guthoma na ciari muthenya wa umuthi mwana wa muciari wothe waiyuririe basari MCA na ngwiciria ni monire ndaururire police station ciothe 11 muciari wothe waiyuririe basari muthenya wa umuthi ekwinuka na ceki yake atware cukuru. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi Ndigi Mogoro. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Na tukiugukira ripoti ya kiehani ati family ya Rafael Kavindui mwandikwa mundurume wa ukuru wa miaka 40 uria wakuire thutha wa kumomokerwo ni nyumba ya ngorofa imwe mwena wa Karen guku Nairobi ni iretha kihoto giake makiuga gutire ruhonge o ruothe rwa thirikari kana mwene nyumba iyo maraniirie nao gukinyaniria riu iguru rigie gikuo kia mwendo wao. Kuringana na mutumia wake uria utigitwo na ciana 3 ni ati matire na uhoti na uguo ni marenda marihwo hathara ya gikuo giake na marugamirirwo garama ya mathiko ma mwendwa wao. Reke tuthikiririe uria gikaro giki kuhanaga hau kabere. Mwandikwa ama kwa jina ya utani walikuwa wanamuita Tuju, na leo tumekuja hapa juu ya postmortem. Labda tu kama familia, labda kupata hati mmefikia wapi? Kwa saa hii hawajawasiliana, hakuna mtu yeyote amewasiliana, contractor, foreman wote, hata mwenye nyumba hawajawasiliana. Bado tunangoja tuone kama watatufikia. Kama tu familia, mtu wenu katika kikao, labda tunatoa wito gani? Tulikuwa wito wetu ni justice for Rafael. Tunataka justice for Rafael. Juu ni alikuwa breadwinner. Nimebaki mjane na niko na watoto wadogo. Mimi sina kazi, ama housewife. Ni alikuwa tunategemea. Na sasa tunataka justice for Rafael. Kama wenye walikuwa wamemwajiri, tunaomba tu wajitokeze, tukue na kikao. We just have a talk. Tuone mali tutafika. Kazi gani huko? Alikuwa kama carpenter na amefanya na wao for a very long time. So sioni ni kwa nini hawajitokezi. Juu hata zile pesa wamefanyia wanalipwa after a week. Hawajawasiliana, hawajatuma pesa na hawaongei, wako tu. Nyumbani ni wapi? Nyumbani kwetu ni Kitui, Mtonguni. Labda tu alikuwa na umri wa miaka mingapi? Alikuwa na miaka 40. Yeah. Na county kuna mmewasiliana na Nairobi County?
Hakuna mtu yote tumewasiliana na yeye. Labda unaweza kumbuka hiyo siku incident ilifanyika, mkuu ameongea hiyo siku, mliongea nini? Yeah. Okay, mimi tuliachana tu vizuri kwa nyumba asubuhi na akaenda kazi. Around 10:30 wakiwa tea break, he called me. Na tukaongea tu stories za kawaida tu, akaniambia anakunywa chai nini, na akaniambia wanafunga kazi saa 7, so anakuja. Ndio tulikuwa saa 4:30. Now after there tukafika around 2:50. Nikakuwa anxious. Kwa nini hajafika kwa nyumba na anafikanga mapema? So I started calling Raphael. Nilikuwa nampigia around 2:50, simu haikuwa inashikwa. Nikampigia, nampea time duration ya 5 minutes, nampigia tena hashiki. From there akushika hadi 4. Around 4:50 ndio nilipiga bado simu yake tena. Ikashikwa na jamaa fulani, sikumbuki jina lake. Akaniambia, nikamuuliza mwenye simu ako wapi. Akaniambia mwenye simu amepata ajali. Nikamuuliza amepatia ajali wapi? Akakata simu. Nikapiga tena. Kupiga tena akaniuliza we ni nani kwake? Nikamwambia mimi ni bibi yake. Akaniambia huyu jamaa amepata ajali na ni kama ameatuacha. Now vile aliniambia hivyo, obvious unapata tuna shock. Niko na watoto kwa nyumba, sijui ndawaambia nini. I was crying all over. I called his sister. Nikamwelezea. Nikamwambia apige hiyo namba. Sikumwambia immediately what happened. Nikamwambia hebu jaribu kupiga namba ya Raphael. So she called. Wakaongea na huyu jamaa, akamwambia tu the same story. Na tukapigia pia brother yake. I started calling people, family members hivyo. Na that's when tuliambiwa tukuje hapa City Mortuary. Tukakuja na tukapata mwili and we confirmed ni mwili yake. Sasa kama familia mnataka kutoka kwa serikali kutoka kwa wenye nyumba? As I said earlier, mimi niko na watoto wadogo. Niko jobless. Huyu ndiye alikuwa breadwinner. So mimi naomba tu wajitokeze, we just have a seat na tujue Raphael atapata justice. Yeah. Wacha huyu anisaidie. Majina naitwa Nathan Makau. Raphael ni kazini yangu mdogo. So after hii incident, tulikuwa tunauliza tu vitu mbili. At least mwenye building ajitokeze from a human touch, a communicate na familia. Because sahi since Saturday hakuna mtu ameongea na sisi kama familia. Hakuna communication yote. So we are just doing things sisi wenyewe kama familia. So tumekuja kufanya postmortem, tupate report leo. Ndio at least mwili tuliambiwa tuwezi andiwa over mwili before serikali imalizane nayo. Then from there tujue the way forward. Because kuna expenses mingi kama venye mmesikia. Lydia ni housewife, afanyi kazi, ako na watoto wadogo sana by the way. Then tujue compensation yake itaendaje, some justice at least, mtu wa communicate. We need someone to talk to us because we are in darkness. Sasa kuna mahali hatujui nini inaendelea. So tunaendelea tu kama tu sisi familia peke yetu. Okay, burial tunaweza fanya 24th. Tulikuwa tumeongea kama familia 24th of this month. The weekend after the weekend on 24th. Yeah. Kitui County.
hakuna mtu amecommunicate na sisi, hakuna mtu ametuongelesha. What they tried yesterday, kuna jamaa alikuja sijui anasema yeye ni fundi tu walikuwa wanafanya na yeye. He was actually alikuwa Kenyatta, ameumia mkono. Akatuambia wanataka tuongee, but later on kuna mtu tuliona, tulishinda hapa the whole day. Tuliambiwa after postmortem ndo tunaenda kufanya statement. Tulikuwa Karen na tumeenda mpaka huko site penye accident ilifanyika. Tulikuwa huko Sunday morning. Tulikuwa huko Sunday, tukaenda polisi, tukaenda site, ndio walituambia hata polisi walikuwa hapa jana, hata wanakuja sababu ya postmortem, so ndo tunangojea. Tukuhoya kihoto kia mũndũrũme ũcio nĩ gĩkuonekana na bamĩrĩ ĩyo ĩgĩe na kũũmĩrĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie thirikari yanĩrĩre kuongerereka kwa thĩna wa meciria gatagatĩ ka Kenya ta kĩng'ũki gũkũ bũrũri-inĩ. Oho makĩũria thirikari ĩcũranie ĩrĩa ĩkũhĩtana na ũnyihu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Makiuga thĩna ũyũ gatagatĩ-inĩ ka itũmi ingĩ nĩmo macũngĩrĩre kuongerereka kwa mathĩna ma kĩmeciria gatagatĩ ka Akenya. Kuongerereka gwa thĩna wa meciria gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ Nyandarua nĩ thĩna wagithĩtie toro aciari mwena ũyũ, na rĩu marenda thirikari yanĩrĩre thĩna ũyũ ta kĩng'ũki thĩinĩ wa bũrũri. Simon Waweru ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ ethĩ kuma kaunti-inĩ ĩno augĩte andũ arĩa mena thĩna wa meciria matikoretwo makĩrũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire, akĩenda thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũnyitanyitia mũcibi. Na bũrũri mũrwaru andũ matingĩhota gũthũkũma. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, kũgĩa na mĩtaratara na mbeca iria cikũigwo kando cia kũrora mũrimũ wa meciria kũgerera njĩra ya kũrehe wodi cia mĩrimũ ya meciria. Mwena-inĩ wake Jason Mwangi augĩte thĩna wa kwaga mĩeke ya mawĩra nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie namba nene yao gũtukanĩrwo nĩ meciria. Onokorwo to wĩra wa media nguona, onokorwo nĩ nguona instrument iria ingĩkorwo ngĩanjĩrĩria nacio wĩra wakwa niĩ kĩũmbe, niĩ na gũtirĩ wĩra ndegete o wothe, tondũ nĩ ngeretie juu chini ngageria mawĩra, ngageria kila handũ, ngageria chance yothe. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kuuga ũcio nĩ mũgũrũki, tigana na ũcio nĩ mũgũrũki. Ũndũ ũcio hĩtĩirie nginya mũndũ nomo, mũndũ ũtagũrũkĩte, na rĩngĩ no tũmathĩne na tuo ũguo na gĩko kĩnini, no tondũ ahananio na mũgũrũki kana uma biacara-inĩ ciake, ũgakora mũndũ ũcio nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo stigma. Maũndũ maya tũkũmeka to address social determinants. Ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa matarĩ mawĩra, andũ arĩa megiĩ ecotoxic na maũndũ mangĩ maingĩ. Na ikio tũraikia rĩtana tũheo onokorwo nĩ mbeca na tũthondekerwo facility kũhota gũkinyĩra mũingĩ, tũmerethere ũrĩa marĩikaraga na magaikarania na arĩa angĩ. Ayeri marĩtie marĩ mwena wa Olkalau thutha wa kũhũthĩra njĩra itiganĩte iria nĩ hamwe na kwĩima irio na toro kwa ihinda rĩa mathaa 50 nĩguo gũkinyia mũgambo wao kũrĩ thirikari wĩgiĩ thĩna wa meciria gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Harĩa ningĩ Kieni mũndũ nĩ aribũra necina na ngari. It is pathetic, mũndũ uma na rũcio rwake. Shamata gũkĩita andũ 54 na machinery andũ 8. Wacoka ũgakora statistics iria ciekuo thĩinĩ wa Kenya, 12 million people nĩ andũ depressed. Ũgakora kaingĩ ti ciana cikĩgũrũkaga nĩ andũ agima. Ngageria gwĩciria ona kura ĩrĩa gaikio nĩ andũ mena marakara mũno maingĩ mũno, andũ very depressed, na bũrũri ũyũ it is going to be unstable kwĩko tũtirĩ na sober society. Na mathaa 100 nĩ kuonania ũritũ ũrĩa mbeũ njĩthĩ ikoragwo ĩkĩgerera ĩgĩetha mawĩra. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.
Na kũngĩna kuonia atĩ arĩmi nĩ morĩtie kana arĩmi nĩ morĩtio mateme mĩtĩ ya mĩbaũ kana mĩnyua maĩ ĩrĩa mahandĩte mĩgũnda-inĩ yao, na handũ hayo mahande mĩtĩ ya kĩmerera nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ athaitĩria marĩa matũrigicĩirie matongoretio nĩ Ndagĩtarĩ Flora Namu, ũrĩa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Karatina University, akiuga mĩtĩ ĩrĩa ĩkũraga na ihenya nĩ ĩranyua maĩ maingĩ na ũguo gũcũngĩrĩra ũcenjia wa rĩera. Rĩu nĩ morĩtie anyiti itemi meke mĩtũkĩ ũrĩa kwahoteka gũteithĩrĩria kũnina ũhandi wa mĩtĩ ĩno ya mĩbaũ nĩyo ĩkaine na rĩtwa rĩa gĩthũngũ ta eucalyptus, na handũ-inĩ haguo mahande mĩtĩ ya ũndũire nĩguo kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. This is a wetland which has water declining, and one of the reasons the water is declining, apart from climate change, is because we have a lot of blue gums or eucalyptus trees. Now these trees are like pumps. They actually pump water from the underground, from this wetland, and if I may use the word literally, they drink it, and that's why they grow so fast, as you see. Within a very short time, they are fast growing. But the consequences of that is that they are draining water from our wetlands, from our rivers, and that's why you see like now, our adjacent river, River Ragati, the water volume has gone very down. So we are here with community leaders. We have community members like this Mzee to show them you can remove eucalyptus and plant indigenous trees, which has benefit to you. We came here to create awareness regarding the planting of indigenous trees over some of the water draining trees such as the eucalyptus and the blue gum. So today we came here, we brought some of them such as merwok. Also we have started planting them over here, and the main reason that we came here is that we want to promote environmental awareness on some of the trees that may be adopted by the community over the latest. As you all know, we have been trying to reach the 15 billion target trees, and today I'm sure we have gone a step forward. Na tukirikia mwiroreri ni ati ruhonge rwa borithi muciini wa Eldoret guku ni kaunti na Uasin Gishu nĩ rũrutĩte mũkana kũrĩ aikari rũkiuga kũrĩ na mĩkora ĩrahenia andũ na kũiya thimũ ciao. Rũhonge rũrũ rugĩte mĩitũ ĩno ĩrahoya mũndũ thimũ magĩtua marĩ ũgwati-inĩ na thutha ũcio makora na thimũ icio. Kũringana na mũnene wa borithi mwena ũcio nĩwe Benjamin Mwathi, nĩ mareka ũthuthuria gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na mĩkora ĩno na kũnyihia ũici wa thimũ mwena ũcio. The CBD hatuna reports za wizi ya simu. Ile tuko nazo ni mtu alikuwa anatembea, simu ikatolewa kwa mfuko, anashtukia ana hiyo simu, sile inachukuliwa robbery, ile ya kunyang'anywa. Ile ingine ni mtu anaambiwa nipatie simu yako nipige, alafu mtu anaenda akipiga tu akisema hakuna network, anadanganya mwananchi ya kwamba niko na mgonjwa hospitali, nisaidie simu yako nipige niitishe, alafu anaenda tu akijifanya hakuna network, then anaama na hiyo simu. Those incidences kidogo ndio tunadeal nazo, and the Starbo sub-county wanaimanage. Maybe kwa slums zile zetu pia tutadeploy adequately. Actually we have deployed adequately kuhakikisha there is no mugging. Tumedeal na iko mahali ilikuwa inaitwa Petrisha, mahali simu zilikuwa sikibiwa zinaletwa, na tumedismantle hiyo cartel. So our team is still very active on the ground kuhakikisha kwamba kama iko mahali ingine ambao simu zinapelekwa watafuatilia na watakamatwa. But again at the same time tuna appeal kwa members of public. Kama iko mahali wanajua pengine simu zinapelekwa, uwezi wanaiba simu, kwa sababu hii watu wako kwa community. Kama iko duka inapelekwa, iko kwa community. Kama iko mahali simu zinaflashwa, iko kwa community yako na majirani. Tuwe majirani ya kuhakikisha iko sheria na iko amani. Ni sisi sote tu as a team ya Uasin Gishu, everybody included, tutahakikisha kwamba Uasin Gishu is safe. Ni jukumu ya sisi sote, so let us take up the challenge, tuhakikishe where we are is safe, is us. Na mwiroreri hau ni tugwikirira gaturumo mohoro maitu maithaa riri. Ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku athini hari othe mateithiririe gukinyanira kwa mohoro maya. Nie njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ciiko Mwangui wa Mwangi, ugie na miaraho na miarahuko miega. Ngai akurathime no tinde thayo.